Nidako watu wageni mwiroreri wa channel ino itu. Nidako shokeria gatho ni kusubscribe. Oha mwena kukoro ukeyonera video shitu. Mary Lincoln mwini wanyeboshi ya kugosha. Na urea ukoreto akeo kereria na ajira nene. Dhudha wa igudha inene dede ya koliru waliki muriga. Na kumuni nila family yake na jogu wa jiroge. Na Mary Lincoln reuni atigete adumagegete. Na ona agashoka agekora kwa madha higarigi. Na Mary akimenjithia arumiriri ake. Atenia nyitetwo ni ndwari na kugerera nenda-ini ciake andu aingi ni meyumiritie na kumuhoera ahone arata ake othe na aria ahakuhi magaitika kumuhoera ahone na thutha wa gukorwo e murwaru Mary Lincoln ni athiete nenda-ini ciake haria acomorete rwimbo rungirweru na ruria rugucirie andu kuma ngongo-ini ciothe na njira nene rwimbo ruru rwa Mary Lincoln rukiaria uhoro wa arithi aria marithagia ngondu na rukiaririria muno atungati ona kana aria makoragwo makiruta wira kigongona-ini kia Ngai aria aramera ati cira wa Ngai ukanjia kigongona-ini na kwira ahunjia memenyerere kuona ati nio Ngai ehokeire ashirika na kuga ati ona nikava mundu agakinyia gachunji ga gutu mbere-ini ya Ngai na rwimbo ruru rugucirie namba nene ya andu Martha Mwihaki Hinga ari umwe wao ni akinyetia na gukorwo akionera rwimbo ruru rwa Mary Lincoln. Na Martha ari kioguo ni arutite opinion yake ya rwimbo ruru rwa Mary Lincoln. Athiete nenda-ini ciake na gwikira link ya rwimbo ruru haria augite ati ni rwimbo rwega muno. Na thutha ucio Martha ni ahuritwo ni andu amwe kuona niwe wakorirwo akirutania Mary Lincoln rita ria mbere thutha wa kurekereria mbica ciake itari njega nenda-ini. Na mundu umwe amwirite ati rĩu akĩmwanĩkaga ti kaba ũngĩarekire Ngai arute wĩra wake. No Ngai agoka akera Martha Hinga atĩ, wamugĩire mbu, rĩu nĩ Ngemi ũramugĩra. Na andũ aingĩ magathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa rwĩmbo rũu rwa Mary Lincoln na makĩarĩria Martha Mwihaki Hinga. As we wish her all the best. Ngũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũkĩonera video citũ. Kindly subscribe na nĩgetha twĩna video nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya.